Amemba a gĩcunjĩ kĩa mũgũnda gĩa Gĩkonyo kĩa Kajiado ya ithũĩro matabanĩtie mũcemanio na maihũirwo nĩ matũkũya monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩa igoti rĩa gũcokia taitũ ya gĩcunjĩ gĩkĩ igoti-inĩ na kuona nĩ macoketie cira riko, morĩtie mũcirithania mũnene Martha Koome gũtigĩrĩra acirithania arĩa mekũrũmĩrĩra cira ũyũ nĩ maũtuithania na ũma na waragania. Sijaribu kutoa a title on top of a mother title that is existing and we have it at hand. Nataka kuambia Koome, tushaenda tukaomba stay orders na tushapewa. Wakati hii kesi inaanza, tunaomba asijaribu avert our judges ambayo wanakuja, kwa sababu hatutaki corruption katika hii kesi. We have since filed a petition at the Court of Appeal to challenge a ridiculous ruling made last week against this community. I seek your indulgence, Madam. Give us competent, understanding, sensitive judges who will handle this case once and for all. Morotete maofitha ministry-inĩ ya mĩgũnda makiuga amwe ao matirarũmĩrĩra watho. I want to tell the BRS registrar or the Attorney General, can you go back to the BRS? Check all the documents. Look who has qualified, whose documents have qualified to give the community their rightful certificate. If it is not for Moses Parantai and the team, if it is for Monique, let it be. Maofisa ya maofisi ya William Ruto, all officers ambayo ni wa ardhi, ambayo wako katika ofisi waliochaguliwa na William Ruto kupatia maofisi ya umma, sana sana ofisi ya ardhi, wanaenda kinyume na polisi ya serikali. Na kuona gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda gĩkoretwo kĩrĩ na ngucanio kwa ihinda iraya, matarĩirie matigwĩtĩkĩra gũtunyũkithio moko-inĩ mao, kuona namba nene ya aikari megũtigwo matarĩ na wĩki. Never ever shall we allow outsiders, because they stay in offices of power, to take our land. It will never happen. It will never happen. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩkonyo kĩa Kajiado ya ithũĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.